Gũkoretwo na njatũkano kĩama-inĩ kĩa UDA iria ciĩyumĩrĩtie rĩrĩ kĩama kĩu kĩrathagania mĩbango ya gũthuura atongoria erũ. Na gĩkundi kĩa atongoria kuma Nyandarua nĩmateanĩirie mendekithia ma gũcagũrwo kwa anini ana a kĩama. He mũndũ wetwo Marara wana gũkũ Western na wamũthikĩrĩria ũrĩa arabangĩte araugĩte gũkorwo na party leader wa kĩama na ũcio nĩ tũkĩmũĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA na gũkorwo na deputy party leader ana na ithuĩ ta Gĩkũyũ kana mbarĩ ya Mũmbi ithuĩ tũ twathurire thirikari ĩno tondũ hena cia itũ ta thirikari ya UDA na hena cia itũ ta Gĩkũyũ. President kama mkubwa wake na mdogo wake wa chama ni Rigathi Gachagua. Hatutaki watu wakuje waseme hata wao ni wadogo wa chama wako nyuma ya president wakiwa waine. Kiongozi wa taifa ako na kiongozi deputy mmoja, ako na makamu mmoja wake. Hivyo hivyo ndio tutataka katika chama yetu ya UDA. Kama kiongozi ni mmoja, deputy yake ni mmoja. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua, Seneta wa Laikipia John Kinyua na ma MCA matiganĩte kuma Nyandarua maugĩte marũgamĩte thutha wa mũnini wa President Rigathi Gachagua amu ũcio nowe moĩ ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu President William Ruto. Tutiraria twihithite, ni wega kwiraga andu uhoro wa ma tondu ni wega uhoro wario na tondu kwa mwaria gukiura kwa mukiri gwakirite tene. Marĩtie marĩ mwena wa Mbũyũ gwa Kũng'ũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Lĩchau Pondo Kamau Gathũngũ kũrĩa meranĩire kũnyitithania atongoria a Nyandarua na Laikipia gũtetera ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte iria inyitithanagia kaunti icio cierĩ ta barabara ya kuma Moirinya gũthiĩ Salama na ĩngĩ ya kuma gwa Kũng'ũ gũthiĩ Mũtara na Nanyuki. Atongoria Laikipia na Nyandarua tũnyitanĩre tondu barabara ĩno mabuku-inĩ gũtuĩkaga nĩ ĩrĩ rami, gũtuĩkaga nĩ ĩrĩ rami. Tũthiĩ twambe twa appeal gwatuĩkire nĩ ĩrĩ rami rĩ, na iria ingĩ ta iria cia kuma harĩa ũgĩthiĩ Nyĩrĩ ũrona nĩ ciĩkĩrĩtwo igathiĩ Nanyukie. To tũtirĩ mathiri mangĩ no barabara ĩno itũ tũrenda tũthondekerwo, ũcio nĩguo tũrauga. Na tũkauga thĩna ũngĩ wa kerĩ nĩ maĩ, thĩna witũ wa gatatũ nĩ maĩ na wa kana nĩ maĩ. Tũngĩkĩrĩrwo maĩ na to ithuĩ tũrerutĩri wĩra, gũtirĩ mũndũ tũngĩthiĩ kũhoya irio. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.